thia ugakora tube ni ciahingire nona infertility ni ingira both side yes. Kwi muthuri na kwi mutumia okay. Kindu kingi igathukia hormones cia mutumia na period ya mutumia igakorwo riu ni yathukana ni yambi go flow heavy muno riu nginya sako yake igathukana okay. Koguo mutumia uria ndangiohanda na riu ninge ikare igacoka ikarehe mathina mangi okorwo ni muthuri na njira muthuri rire waigwa waturwo ni mbegu yaku waigwa no wagia na thina wa kindu twitaga premature ejaculation tengera thibitari na ruwa muno toti nomo tondu ndogi gukorwo na premature ejaculation tondu wa uingi wa mbegu iria njugire ciagirirwo kuma cie nyingi wacoka waigwa gutire na aramu ire ya kiroko ni hari aramu makona nayo ya kiroko yeah. At any age waigwa gutire neyo etha ndagitari waigwa ati wathie round imwe ya keri no anga rucio kana next week kana mwezi ucio ungi yes tinomo kai sego no hosicigana ndagitari haya ndo mombetwo wega muno thithaithi magiria wega magiria wega matari na thina handu na memenyerere wega gario ni guthie we yagereirwo guthie biu tondu njugaga mundurume atari na gathina gothe ndagereirwo guthie thi wa ndagika 5 agatiga uria ungi arorete ciringi agirwo kuri ukamatha ba hwaindi tiri kurehe gwa wibanga aici tohota kwirwo chikeni burako so riu ni mau ni mathina maria mokaga na infertility mwena wigi arume kindu kingi nakio arume mategi gukorwo magiikara handu hena urugari muingi ni undu wa mbegu ciao citiagiriirwo gukorwo na urugari muingi urugari muingi it what temperature ndegerirwo gukorwo imo yagirirwo gukorwo minimum yagirirwo gukorwo imo na nikio nginya nguo ciao mategi gukorwo magikira nguo heavy sikona huherio sikorwo cikiingiria cina karera karia kega kahoreru na gwikira nguo tight haya kindu kingi nakio gitumaga arume makorwo na thina wa infertility ni mathina ringi ngikorwo mundu uyu ni akoretwo na thina wa shukari pressure uhoro wigie ringi ngikorwo anakorwo na thina wa stroke depression spine ni gukora arume tacio mena mathina mau ma infertility lifestyle diseases na riu agikorwo ni tanake aya nini maraingira ihiko-ini ugakoraga mwanake uyu ni ambirie gwika kindu twitaga masturbation kio nayo ni itumite anake ingi muno makorwo micii yao ikiaga ciana so mau ni mathina ma mwena wa thuri how about mugeni tuma nake hau gabere ni ekugwetete horo wa njohi na maundu ma dawa thigara and all that ni iracangira na gikiro kiigana atia thigara kwanza ni icangagira muno riria mundurume akorwo riu azamite thigara-ini biu ni tondu wa ndogo ire ara inhale ni thiaga na igatuma mundurume ucio hormones ciake ikorwo ino hormone tureta follicle stimulating tondu yo ni ikoragwo haha ni etuma mundurume cirie nigetha riu hormones icio ingigire nacio cia take over riu ni affectaga muno mwena ucio wa hormone iyo haya angikorwo ni horo wigie njohi nayo ndikuga ati ni njuru njugaga munyui niwe muru ni tondu uranywa njohi ino atia uriaga atia umenyuaga ri ndugagikorwo ningi njohi ni yagitwikire ni uraginywa muthenya o muthenya ugiukira urokira urio murefi ugituka uratuka urio murefi no nginya na niho hau ndauga horo wa lifestyle yari horo wa lifestyle ndari horo nginya wa njohi thigara mirire na miikarire maundu mothe no nginya makorwo magibacirira ugima waku wa mwiri haya na mwena wa atumia riu twakinya wa atumia nio riu makoragwo mena mathina mau maingi na waigwa maingi marauma kuri arume no matikoragwo makimenya ndugo korwo ni mutumia ni ugukora ena thina tari ucio ndauga wa kuhingara mikiha blocked tubes mutumia kuhingara mikiha ndangihota kuohanda na mathina maria bado mangitumwo na mutumia ucio ahingare mikiha ona mataumite kwi mundurume ona angikorwo ni aranyitwo ni mathina ma infection cia njira cio ciari ni egukorwo akihingara tubes ta uria twitaga wa STI STI ni yukaga nega ciara kindu twitaga chlamydia infection kana PID riu infection iri yari hena discharge iri erutaga discharge iyo thiaga cervical block fallopian tube kahora na atumia ingi muno ni magite ciana ni undu wa kindu gitagwo PID
na PID ni etagwo pelvic inflammatory disease. Na tumia ingĩ nĩ magĩte ciana mũno na kĩndũ twĩtaga polycystic ovary syndrome. Iyo kwa jama iyo nayo nĩ ĩtũmĩte atumia tia airĩtu makorwo matirohanda na mena thĩna tondũ nĩ hormones ciao cigakorwo itiratuĩka produced ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ũgakora mũtumia nĩngĩ kwa bahati mbaya kana mzuri nĩ agĩa na nda ĩrĩa nĩ ũndũ kwĩna blockage, ũgakora nĩ yatuĩka ectopic. Na yatuĩka ectopic no athire rĩu gwĩka atĩa kũrengwo mũkiha ũrĩa nĩgetha ĩrutwo. Aya, ũgacoka ũgakora no akorwo ena infection ĩyo na rĩngĩ agĩa nda ũgakora nĩ ĩrauma. Tondũ bacteria ĩrĩa kana kĩrĩa infection ĩrĩa nĩ ya weakenire uterus yake, nĩ yahũthire ona noguo nĩ ngũriganĩrwo mwena ũcio ũngĩ wa thuri, ona thuri mena infection ĩno ndauga, nĩ ũkoraga rĩngĩ mũthuri ũcio arathi bata mũnini agakora kwĩna nginya semen ĩrauma. Na rĩrĩa rĩu hingo mũtumia wake rĩngĩ tuge nĩ agĩa nda kibahati mbaya kana kibahati mzuri, ndeyo ndĩsurvivaga. Ikinyaga mĩeri 2 ikauma. Rĩu no ũtũre mũtumia umaga nda ũgeciragia nĩ maũndũ mangĩ, no nĩ tondũ mbegũ iria we ũramũhe citirĩ na ũigĩrĩrĩku kana nĩ ũrĩa wagĩrĩire. To nĩ andũ aingĩ mũno ũkaigua mũthuri agĩkwĩra ni ndagĩtarĩ mũtumia wakwa agĩte mahuo hakuhĩ 10 makiumaga. Thĩna ũngĩkorwo nĩkĩ? No ũgĩthi gũthima mũthuri ũgakora nĩwe thĩna no ndaroĩ. Na niho ndauga reke tũtige assume, reke tũtige kwĩrekereria. Rĩrĩa waigua mwĩrĩ waku ndũragũtwara ũrĩa ũtararĩ hau gabere, oya ikinya rĩa gũthi kũrorwo. Haya, atumia rĩu ningĩ twacoka mwena ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ hormones. Hormonal imbalance iyo nayo nĩ ĩgiĩte tia airĩtu tia atumia rika ritũ, nĩ ĩgiĩte atumia biũ ũhoro wĩgiĩ hormonal imbalance. Na hormonal imbalance sana ĩrehagwo nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Mĩrĩre noguo ndauga ũhoro wĩgiĩ infection icio, na ũgakorwo rĩngĩ we mwenyewe ndũretĩkĩra care ũrĩa kwagĩrĩire. Okorwo nĩ airĩtu ũgakoraga mũirĩtu nĩ aingĩririe kwa tũtawa now and then twa gũbanga ũciari na nĩ kairĩtu kanini. Ũgakora mũirĩtu arakwĩra niĩ ona ndingĩhota gũgũtarĩra maita marĩa nyuĩte P2 na nĩ mweri ũmwe nyuĩte. Rĩu agĩkwĩra ũhoro wa mwaka ona ndangĩmenya P2 iria nyuĩte. Ũgakorwo nĩwe ona enyewe nĩ marethũkia. Nĩ marethũkia tondũ hingo wanyua ndawa ĩrĩa hena ihinda rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũnyuo, ndwagĩrĩirwo kũmĩnyua makĩria. Rĩrĩa wamĩnyua makĩria rĩu ĩtuĩkaga nĩ poison thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ĩgathi gũthũkania maũndũ maku ma mwĩrĩ. Na rĩrĩa ũgakinya nĩ wa settle na nĩ ũrenda kwambĩrĩria mũciĩ, ũgakoraga maũndũ maku matirathi ũrĩa weciragia. Ũgakoraga ndũranyitia nda na gũtirĩ family ũrahũthĩra. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ fibroids. Na nĩ kwenda gũkũria nĩ iratũma fibroids nĩ itũmaga cingĩkorwo cimerete na ikahinga ndũngĩhota kuoha nda. Arafu rĩu harĩ ũrĩa ningĩ cimeraga cikahihinya fallopian tube. Kwĩ iria cia fallopian nĩ maita merĩ. Kwĩna cia iria imeraga uterus-inĩ na he iria imeraga wall-inĩ. So iria most dangerous nĩ ici cia uterus-inĩ tondũ rĩrĩa ciamera nĩ ikũhinga, na rĩrĩa ciahinga mbegũ cia mũndũrũme citingĩingĩra. Na aya cingĩkorwo ningĩ imereire harĩa hakuhĩ na fallopian tube nĩ cikũhihinya tube iria na iblock. So ona cio nĩ itũmĩte ona andũ atumia aingĩ makorwo matekuoha nda, na ũgakoraga rĩngĩ ũrĩa wabahatika kuoha ũgakora nda yake ndĩrathiĩ nĩ irauma. Tondũ rĩrĩa mũtumia oha nda ena fibroid ĩyo ĩthiaga ĩkĩnenehaga o ũrĩa nda ĩrĩa ĩraneneha. Nĩ tondũ rĩrĩa wagĩa na nda thakame ĩrĩa nyingĩ ikũrũkaga kũrĩa uterus-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ wa gũsupport mwana. So nayo fibroid no kũnyonya ĩranyonya. Ũguo ũrĩa mwana arakũra noguo ĩrakũra. Na nĩ ũkoraga andũ aingĩ arĩa mena fibroids aingĩ makiuga nĩ kũgĩa ciana mekagwo operation.
tondu ni koragwo blockete gukaga kuhinguka. Okay. Kitwambe twikirie ndagitari tugicokire tukura maundu mangi na twethe riu solutions. Tondu of course ni njui ni kuri maundu mari kihonia. Yes. Sawa. Aya. Twethi na mbere kwaria na ndagitari twari horo wa kindu gitwo thina wa kugĩa ciana both hari arume na hari atumia nigetha tugithi na mbere na gutaukwo maundu maya. Twambe twikirie tukure tumai tugicokereria tuyuria atiriri ni atia kungikwo ungikora wena maundu mau mothe ukwanjiriria ha kana mukwanjiriria ha as a couple. Twambe twikirie cokithi dwa kaida atakire kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Nĩ tũgũthitanga thigari o mũndũ athitangwo na rĩtwa rĩake nĩgetha indo ici tũkũhũthĩra matũcokerie indo ciitũ. Rũhonge rwa IPOA kwambĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio atongoria arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ Gachagua mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira. Afitha wa borithi Cleansy Baraza uria urakuruhanio na gikuo kia Boniface Mwangi Kariuki kuregana na thitango cia njuragano guku family ya Kariuki igiteta ni afitha uyu gukinyo igoti-ini ehumbikite na mask. Aicia muimite ku na matiraturaga na thirikari ona tweta na ndiroka twina thina muno na turi arakaru muno ona tutiregwa tutungera gukara thurana ringi na aikaria matura ma Kiroe Micofo na Ndeia gicigo-ini kia ũmbunge kia Limuru guikara na hahu kurumirira wongerereku wa ciiko cia uici wa ng'ombe makiuga kwa ihinda ritanyihiire kiumia kimwe makiria ma ng'ombe 10 ni ciĩtwo. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Jumamosi mwelekea August Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyembo shito irio shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# uka turumanire Mataha maitu. From the dusty football pitches in country to the lush green football grounds in Europe, football offers more than just entertainment to the masses. The beautiful sport is also an employer.
Hundreds are employed in the many football clubs playing in the different leagues in the country. Ni furaha iliyoje! Just how sustainable is the industry? Does the country have adequate infrastructure to support a sport? The litmus test awaits as Kenya co-hosts Shan. The top grass is here, the changing room, everything is, we are ready. We are ready to host Chan. Everything else that is required of us, we have done. The cameras are locked in. Has Kenya done enough to promote football as an employer? The People Dialogue. This Wednesday, only on K24 and Kameme TV. Turiona ndagitari guku agithi na mbere na gututariria uhoro wa kindu gwitwo kugia ciana na muno makiri andu ara mararemwo ni murenda muno makiria na ukaremwo ni undu wa itumi tiganite ni tutariria kiria kingituma kuri arume kugia na thina na bado kuri atumia ni guthite na mbere na gutariria ni kwina fibroids ni kuri na blocked fallopian tubes na maundu mothe tutingihota kumarutania umwe kwa umwe no ni maundu marakihutia kindu gwitwo atumia na ndagitari tuma hari ha nginya ena kindu gwitwo nginya uhuthiri wa ndawa ta P2 andu makahuthira uria gutagiriire ukariganirwo kwina rucio na hau niho njugaga reke twiyende na tugeri kwariri ciana citu ithu twina airetu anene na twina tumwana tondu na anake nao ni mathukite ugakoraga riu nao ni meingiriti maundu-ini matari mega thiku ici titatene titoria twarerirwo ati twaragirio na mafumbo kana in parables thiku ici ni umwire uria kuri nigetha nake urada kauga nderirwo tondu ciana nyingi ni cikoretwo cina maundu matari mega no riu hingo ria moka kuri ni ta ni ndagitari ni mekuhingukira mwana ucio kamuria ndukona mundu ungikorwo agikuguide ndwaragirio ni mamu wanyu kana mundu uyu wi close na agakwira aca niyo na ndingihota guciana mami undu tondu mami akoragwo very violent riu no tugakorwo ni turama push magathi haraihu na njugaga umenye mwana muciare ndateagwo koguo o uria hana wagirirwo kumutara ni undu wa rucio na ndukambia riria nenehire muiganana reke wambiririe kuma haria wamenya ni kambia gutwika ka teenage ni kambia kumachua reke uthi ugigatwaraga step by step tondu ni urakora thaici mwana munini fiu agikwira nie ndagitari nie ngoragwo na boyfriend ona ti muthuri ni boyfriend no mweri ni tuonanaga nake ta thiko 20 na thiko ici 20 ciothe no nginya huthere they have the time anyway yeah because no nginya huthere no imagine thiko 20 o muthenya ucoke utare P2 ici after 3 days after kunywa P2 thiku ici ciothe 20 eni riu mwana ucio angigacoka gukinya ni ahika ri na ni ambia gwetha mwana ri ndagakorwo na mathina ndigukiuga huthire ngi tondu ningi it's not right tondu mundu ora ni boyfriend na ni mwana munini riu koguo ona ithui nikio njukaga kindu kia mbere wiyende na ndukeyende ni undu wa thaici wende ginya ni undu wa rucio na ni undu wa mwiri waku na ni undu wa mwiri waku tondu riu riria ungicoka ningi ugie na mathina mangiri ukorage ni umerire fibroid ta ici ri cia utwikaga ni urathi guthinjwo na ndwanathi guthinjwo rutwo mwana wathi guthinjwo rutwo growth na wikairetu kanini ni icio ni maundu mangi urereherera ungiahotire kugiririria ndagitari kuri na andu maragia mwana wa mbere makagia wega magacoka wageria kugia wakeri hihi ni undu wa kaida karia wikarite ningi rurita kwambata kirima iyo tumitaga secondary infertility ni ugukora tari uguo ndina ciana igiri kana ndina ciana ithatu kana ona kamwe kana ndanagia nda ikauma no riria ndatwika ndirenda mwana ungi ugatwika riu ningi ni wira ni gathabari turetha tugetha ringi na hau niho njugaga ndukanehure githuri uge ndanagia koguo we niwe wina thina ni hapenaga kuri arume eni tiga kiratuma njuge uguo tondu kaingi ndio makiguthaga tondu ni gukora mundurume akiuga ni ndagitari njui ndina kana handu
onokorwo mama ndoi koguo ndi sawa ngamwira hapana gwi kindu twitaga secondary infertility neno ikoraga muthuri na no ikore mutumia na thiri nyingi ina no nginya tuci of course ni ndu confidential no nginya mau ni maundu maku na patient na ni wega ni njuga ni wega makihinguka okay nigetha tondu ni nguhota kumuteithia haria ndiramenya ni eguteithikira tondu riria ukanjira uguo ri ni ngumwira aca baba kugia kana kana kugia ciana tiguga ndungiaga no igwa ni ndarereri mathina ta maya mauma ho imagine yukaga ita shock yeah riu ni kumaka mamakaga akuga ndagitari ni possible amwira no ukorwo ringi ni spams kuria thiini ni kuhinga rutumikiha turia twitagwo varicocele tugakorwo ni tublokete ni ugukora ringi ni mbegu ciaku cia weakenire ni tondu wa lifestyle kana ukirwara infection ta icio ngugaga no tondu we nduri na mentality ya kumenya ati nginyitwo ni gathina ta kau kana ndingikorwo na thina ta ucio ndungiciria no ukorwo ukikorwo ni woraga mwana koguo iyo tumitaga secondary infertility hari athuri na watumia no ukorwo wina mwana kana ciana kana wanagia ndekauma iyo ni secondary infertility at least new experience te gukua nda ni kuga atia na no ucoke ukore ni wina nginya ciana 4 kana 3 na ni uretha ungi kana ona 5 na ni uretha ungi akaga ukarigagwo niki ni tondu mwiri wikaraga ugicenjagia na nikio njuga ni wega wikaraga tukiroragwo miri itu tondu ta riu riria wathie wanyitwo ni PID tube cia hingara kana infection iyo wathondekwo na wauga we wamenya ni wagira no kuria ni atigire ya hinga tubes no ndwamenyire haya ringi ni wagia na ovarian cyst area fluid area tugaga ingira kuria matumbi ringi ndungimenya no iyo ni pain muno riria wina ovarian cyst atumia ingi ni maturagwo muno ni pelvic ni maturagwo muno ni abdominal na mugongo ona fibroids na PID bado no itumaga symptoms icio cikorwo ho kana riria murana na muthuri waku gakorwo kwina a lot of pain uragie arehera ni ruo ruria rwikwo tumaundu tatu no ugakora ni urageri kugia mwana no nduragia hormones ciaku bado no cigucenjia tondu ithu atumia hormones citu cikaraga gicenjagia now and then ni koguo riria wona wina ciana kana riria wahikira muthuri utari mwana na wina twana tiga kumwira niwe wina thina mutaroretwo inyueri koguo na thina no ukorwo niwe wina guo ya aria matari magia mwana kana matoe kugia kana niki kana gukua nda whether ni muthuri kana ni mutumia muthuri uramenya hatire handu anahira na kana iyo tumitaga primary infertility iyo riu ni andu matoe kugia mwana ni kuga atia makoretwo magietha nayo no yuke na njirota icio ndauga na kindu kia mbere ni kunyitana inyueri muthi muceko inyueri kana njugaga ukai inyueri twarora uyu tuone sawa tukurore twarora tuone nda ena gathina na ni uradimadio na ni urenda amenyeke uria hana tukamuthima inyueri nigetha tukambiriri thafari hamwe tukimenyaga turarigita thina uyu nigetha kugie na undu to uyu na ni chances no kugie ano ere mena thina tuhoti no nginya hakorwo ni mundu umwe sana ukoraga ni otheri tondu tariu nona hingo no muthuri ringi taru thina ucio ngugaga wa prostatitis riria ngikorwo ni muthuri wina guo ri nona of course ona mutumia na guo nduko guo haha ndungithondeka umwe igukorwo ina no nginya mathondekwo marieri ni ukore gihoro wa fibroids twanaikiria na ukugaga ni mwe nyonaga mundu akigia mwana na agakua wega no akirutwo kana agikia mwana ikarutwo hamwe no ni guturite heire igigiriria ndukuhota kugia mwana completely ni hari icio no ni njugaga kaingi mundu akigia mwana ti wega gukorwo akirutiro fibroids hau ni tondu hingo njugire hingo wina ihu thakame yaku ikoragwo igikuruka mwena uria inyingi koguo ni wambaga kuheo ihinda wagia mwana wambe uthio turie ta ihinda riganona ihinda riria mundu aheagwo nigetha ugacoka uthio urutwo fibroid iria na nikio wonaga ringi mundu ni akugia mwana na arutwo fibroids iria immediately bleeding ithi iguru no menye hingo mundu uria kumuluzi ni haraka muno tondu ni araura muno tondu thakame iria nyingi ikurukite kuria gwi fibroid iria ndukoguo ndikoragwo njira njega ya kugia mwana tha icio wina fibroids na cirutwo ni wega ukaheo ka time gaku ukamba ukahil nigetha thakame iria coke ikorwo yacoka riu kuria yagirwo gukorwo igicirculate yehere kuria thi nigetha hingo na gutikagia na bleeding nyingi na kungikinya ni uragikwo ri ukoraga thakame is standby
nigetha in case ni ukuhota gutangikirwo na ihenya no heo thakame na ihenya no riu ri okay ukimenyeka tene wina fibroids citanenehete muno kwina ndawa ngiheo na shrink njugua ni shrink ni ihuaga ni ihuaga no kahota kuohanda na ihu riaku gakuro wega no gaciara urio sawa riu koguo to nginya ati gukinya ni urathi kurutwo fibroids ni tondu kwina ndawa ngiheo na shrink na ithire the same thing na mathina ta maya ma PID kana ovarian cyst but that means wikare mukiranagiri ukionaga ndagitari waku riu hingo wagithie riu okorwo ni woka no anyona ri ni tuona urio hana ri ni ngoragwo ngikuhe clinic thiku ciaku cia clinic cia gukaga guguceka tugathi tukiroraga uria cirathi cithirite mathina maingi wa gweta ri maingi mamo ni marigitikaga na andu makahota gukorwo makigia mwana mothe ni marigitikaga as long as ni mekumenyeka tene matana kinya handu mangikorwo ni matira controlika but ikijurikana mapema ni ukuhota guthondekwo na uhote kugia mwana whether we muthuri kana we mutumia no the noyo wa rume wa infection iyo onaguo ni uthondekagwo no ndimera makorwo me patient ugie na wetereri na uria wathwo ukorwo gikaguo waheo ndawa werwo korwo wagacohia mboka ige kando utigane na itikira tondu njugaga rucio ni rwa bata gukira umuthi nigetha kwa twambe tuthondeke mwiri wagire tucoke ruru tuingire maundu-ini mau mangi ekenguri ati ndagitari kindu gigwitwo weight tondu tuguigire thiku cikwina maundu maingi muno ma lifestyle andu ni marakorwo me overweight he mundu na diabetes so maybe agekora over I don't know about underweight na nijue maybe even ketori horo wa weight in general no itume ukorwo na thina wa gukorwo ukihota kugia mwana tondu tare ure sana ithu atumia ni hari hormone itumaga turie muno riria hormones citu stari balance takwira batwina atumia tugatokwo ni araika urwa iri kwenda tumaga turie muno It's hard to be atumia. Atumia twi hormones nyingi, twina hormone yetagwo progesterone hormone, hena gonadotropin hormone, hena estrogen hormone na androgen hormone. Iwe akuria ni iriku? Na hena prolactin. Prolactin niyo tumaga tukorwo tutire na interest na andu aya ingikorwo ethiite uria gutagirire ukaga interest wa kiria na ugakoraga riria muronana kwi dry muno libido githie ginya thi estrogen nayo ndiagirirwo guthii iguru muno yagirirwo gukorwo balance aya ino ingi nayo itagwo progesterone hormone na androgen hormone na gonadotropin icio nicio iteithagiriria mutumia kuohanda riu riria uraria muno hormone iria tumaturia muno ni progesterone tumaturia muno urahota tu kuinga kandu tu sukari ni tutoni uromaro urahuta kuhuta ugicoka guthimo weight urari na 50 uragutha 52 uthie itare rege ugithi guthimo ni ukinyire 60 70 riu ugakora mutumia uria ri ni aretha mwana no wathi kumuthimo ugakora matumbi maria maingi ara produce matire kindu me empty riu agakorwo hingo iria arikia ku release hingo ya ovulation itumbi riria rirarekererio ritire kindu na no nginya itumbi rirekererio hingo ya ovulation as long as we period yaku niroka no utari na period ndungikona na ovulation onayo ni undu ngituma atumia ingi mage ciana tondu tariu ni urakora mutumia agikwira ni ndagitari kuma ndambi kuhuthira family fulani period ni yorire pio ona ndamitigire miaka 15 mithiru stire cia coka nayo ni chance imwe ya gutuma mutumia uyu age mwana bado tondu ni kumaanisha estrogen yake iguru na ndiagirwo gukorwo iguru haya period ire gikorwo ndirokore yagirire bado ndungihota gukorwo ugihota gutara thiku ciaku cia ovulation na riu matumbi maria na more no na maingi me empty koguo we ugutura ugaga nie ni njagaga mwana na period ni yokaga wega no hingo yo period iroka wega ndirikana matumbi maku maria maingi matire kindu thiini wamo ni undu wa weight overweight
tondu weight yaku ndiratwarana na BMI yaku ndiratwarana na hanini riu ugakora atumia ingi na uhoro wigie weight na bado ugakora weight ti njuru agikorwo ni ratwarana nawe no ndigakire tondu wina mathina maingi ni ukora ginya mutumia wina thina wa yeast infection bado ikoragwo icangirwo muno ni weight tondu wa muguthithina ndirio ra walk ugathithina riu ugakorwo thithino eri yari iraingira thiini wa mwiri waku igathii igarehe kindu twitaga yeast infection na yeast infection ikoragwo ihana tari mutu witiriirio mai riu ungikorwo muhe mundu ratwirorera na ni akoretwo na kiria discharge hana uguo ta mutu witiriirio mai amenye ena yeast infection iyo ni rehagwo muno ni uritu othuo na hygiene but ona ungigeri kumimaintain atia kuminina atia wi muritu makiria ni regaga ni undu wa mithithinire iyo riu koguo weight ndikoragwo njega uguo na no yereha mathina mangi maingi wakora mundu ni anyitirwo ginya ni horo wa kuhuma pressure ni tondu mundu ucio maguta ni maingihire kuria thiini wa mwiri tu ni tugerie bado kurora horo wigie balanced diet horo wigie mirire uka make sure ni urario wega na njuga kuria wega ti ati ni nyamo muthenya asa kuria wega ni tufoco ni turianirio na tatu greens uka make sure irio ciaku cinaga karoti uka make sure korwo ni gakabici ni wikirire ugu yani si lazima ikue ati ni irio icio fancy turario horo wacio asa na taruria waiga kindu gibataranagia hari urigitani ni wetereri patience kugia na patience na kunywa dawa uria kwagiriire tondu no heo dawa ndugucinywa uria kwagiriire na kuheana thayo thiini wa nyumba tuweza can imagine ni ukaga na a lot of pressure riria ni mugeririe ni kuremire ni kukoragwo na motaro ma psychological muheanaga ni mangi ngora kwaca ni na menya ni ngumuthoma ungi muthondeka na menye moyo mucie he kaundu gatathiaga wega ni ndimeraga na ngamera mumenye mwana ni wanyu inyuere onoka na inyuere mutinyitithanitio ni mwana mwanyitithanirio ni wendo mwana goke kirathimo kajoherera ka bonathi riu ningeragia kumariria haria nguhota na ukona andu acio ni maiganira ni makena ona mauma gwaku kaigwa makwira ndagitari na tuigwa ta twahona because njugaga ugima wa mwiri wambagia nawe psychological na niho ndimeraga ona hingo urarigitwo era Ngai nie ni thire thibitari na ndathondekwo ni ndeka party yakwa oerera hau hangi jinga kiama giaku tugaga ithu mandagitari tuthondekaga na Ngai akahonia tondu uhoro wigie kugia mwana it's not easy ndana kapaha ikarite almost 18 years ona nine magoraga ginya 20 matari magia mwana na me hamwe wacoka ugakorwo ni angi maikarite mwaka umwe maraigwa guikania ginya riko ruka mera asa nduna kabanywe ni mwaka jamanitie na angi maguthite ginya 10 na ginya gifaa una mario hamwe ona nduga korwo ni urageria kuma encourage matikone mareika na matikone tari undu utari na kihonia kwina kihonia as strong as you majority ya maundu maria kana miria ikuo kana ndwari ciekuo no cirigitike over time no cirigitike ni possible na hii ria mundu ararigitwo ri ni mutara kana he maundu magigugo ni guko agika gu support dawa to kunywa dawa mirire uhoro wigie mirire kuo no kurutania wira na nutritionist uhoro wigie mirire na aingi ni aria ndimatumagira PDF yakwa magathie cyber magathondekerwo ibuku riu ria gufuata diet kira wagirwo ni gukuria ihinda riri okorwo ni ihinda ria gwetha mwana hena diet okorwo ni uhoro wigie ulcers hena diet okorwo ni arthritis hena diet so ningona PDF yakwa iria ndumagira patient ambiriri treatment agakorwo akimifuata riu athie haria cyber guthondekerwo ge gabuku gake kega rifuataga uria ririaga ona ya kunyihia weight irioho ni tondu ni juni kweto field ni gwa kahinda karaihu ri ni myths iliko cieku kana mawitikio maria mekuo meho hakinya ni infertility maundu maria ona andu magitio koiga actually ii nayo murito wa wapi
nĩ mũkuo mekuo maingĩ ũkaigua magĩkwĩra nginya nĩ mathiĩte kũruta kĩrĩa kwao nĩ mekĩte anga atĩa we ona areciragia kũmũingata rĩu nĩ anogete ũkamwĩra aca ũkũmũingata rũciũ ũkona ena mwana wĩrire na rĩngĩ we ũkorwo ndũrĩ mutumia nake agakwĩra aca nĩ ndĩrenda hone thi njethe hangĩ kama hapana rĩu no nginya ũmarĩrie rĩu nĩ ngoragwo hau hana kila kĩndũ nĩ ndagĩtarĩ ndĩ mũtarani yokohoya rĩ pasta no rĩrembo ona kũmahoera ndĩmahoyagĩra tondũ rĩu rĩ magĩũkire kũrĩ we na nĩ wonete angĩ aingĩ na nĩ ũthikishamanĩti na angĩ aingĩ na kwĩna testimony cia aingĩ magĩte ciana nĩ ona ti mũndũ ũmwe ũhũragĩra thimũ tarĩu itanoka he wahũrĩra ndaheirwo namba yaku nĩ mũndũ wathondekire agĩteithĩka rĩu na ndĩrenda ndeithĩke so kwĩna hope there is hope kĩndũ gĩa bata nĩ woya ikinya na wĩtĩkie Ngai na ũcio hihi ũkũhota gũkorwo ũkĩheana information nĩgetha ũhote kũrigitĩka tondũ he maũndũ mangĩ ũtaigua makuhĩrĩirie ngoro yaku mũno no ũtangĩmaria ndwĩhota gũteithĩka ndwĩhota na nikio njugaga ũndũ wothe ũraria na patient wĩ ndagĩtarĩ wagi gũkorwo wĩ confidential tondũ mũndũ ũyũ agĩũka gũkũhingũrĩra ngoro akoragwo akwĩhokeire maũndũ make mothe na nĩguo wega nĩgetha akahota gũteithĩka na ateithĩka ona nĩ ngena niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta patient ahũrĩire thimũ akanjĩra ndagĩtarĩ twethimai maũndũ nĩ mega kana okorwo na nĩ mũthĩni ũngĩ ũramũthondekaga thaa ici rĩ ndaigua maũndũ nĩ magĩrĩte okay yani njiguaga tarĩ ni njiguaga ngenete nĩ tondũ kiu nikio gĩkeno gĩakwa gũgũthondeka wagĩre tondũ he mũrimũ ũngĩthondekwo on automatically mũhote kũgĩa mwana ona ĩkorwo nĩ lifestyle ona ingĩ matirĩkagia treatment ũkoraga rĩngĩ okorwo treatment nĩyo ĩrathiaga ta mweri 2 kana okorwo ĩrathiaga ta mweri na wiki 2 kana mĩeri 3 ũgakora mũndũ ũcio nanyua ndawa rĩngĩ wiki 6 nĩoka nĩ akwĩra ũrĩa araigua kĩkĩ wa mũthima wakora nĩ mũritũ rĩu angĩkorwo hatirĩ mathĩna mangĩ maratũmaga ngũthondeke ngũkĩendelea gũthondeka nĩkĩ wa meciria so kwĩna hope na andũ matige kũrehana igũrũ matige gũikanĩria maũndũ nĩ ũndũ wa ciana Ngai nĩwe ũheanaga ciana na twethe kĩhonia tondũ kiu nikio gĩa bata na ndauga gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo ena thĩna wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia no ũkorwo na thĩna wa kwaga mwana na tiwe kwenda nĩ thĩna ũkĩte so kĩndũ kĩa mbere nĩ gwetha ũrigiti mũrigitwo na kwagĩrĩre nĩguo mũrũgi korako ndagĩtarĩ tukĩrĩkĩrĩria niĩ kũrĩa ngoragwo gũkũ Nairobi harĩa OTC nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket nĩkuo nyumĩte ona thaa ici kũu tũhingũraga yani o mũthenya Monday nginya Sunday kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ na nĩ tũkoragwo kũrĩa Thika nyũmba ĩtagwo Mangu House na kuo tũhingũraga Monday nginya Saturday na nĩ tũkoragwo tũgĩcerera aikari a kũrĩa matangĩkinya ta Nairobi tarĩu okorwo nĩ mũthenya wa rũciũ nĩ Tuesday wa kerĩ rũciũ tugakorwo na aikari a kũrĩa Limuru na tugakorwo na aikari a kũrĩa Kitengela naguo mũthenya wa Wednesday tukoragwo na aikari a kũrĩa Embu na Nyeri na Ruiru naguo mũthenya wa Thursday tugakorwo tucereire aikari a kũrĩa Kĩrũgũya na Murang'a na kũrĩa Injinia Kĩnangofu naguo mũthenya wa Friday tugacerera aikari a Gĩthũngũri na Naikuru naguo mũthenya wa Saturday tugacerera aikari a kũrĩa Mombatha harĩa Moi Avenue hakuhĩ na Pembe za Ndovu na tugacerera aikari a kũrĩa Mwea naguo mũthenya wa Sunday tukoragwo Nairobi town mũthenya wa Monday tugakorwo kũrĩa mwena wa Nanyuki Naroko na Naivasha so ũngĩenda kũnyona namba yakwa ya thimũ nĩ 07 05 550 561 0705 550 561 na mamenye tũrigitaga mĩrimũ mĩingĩ toyo twarĩrĩria nĩ tũrigitaga rĩu koguo ũngĩkorwo na thĩna o wothe no ũhũrĩre thimũ wigue kana nĩ tũgũkũrigita na ndĩmeraga ndagĩtarĩ aitũ othe nĩ very friendly rĩrĩa wathi harĩa igua wiganĩire igua kwĩhingũra ngoro yaku wĩitũrũre kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũka tondũ ndingĩhota kũrigita andũ othe na nĩ wakĩigua ũrĩa twĩ kũndũ kũingĩ koguo rĩrĩa wathi harĩa igua wiganĩire na nĩ ũgũthondekwo na kwagĩre asante nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ at least njugaga tugetha kĩhonia one day at a time kahora wagĩcoka tũgeithanĩrie kũu guothe mũrĩrĩ tũgeithanĩrie nĩgeithania mũno na njĩtĩkĩria ngeithie mami ndagĩka ĩmwe nyina Maina kana Janet wa Mwangi ekũrĩa mwena wa Thubukia ageithĩke mũno nĩguo
asante ni atuheire kairitu kega kogi ndiko gakakata teithia ni ageithike muno thank you murori wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu tondu nake gathonire mundu gwitwo Oscar Makinjetereire o utawira nigetha tuko magitabania kindu gigwitwo baratha ya Kameme na mohoro ma Kameme niguo twanjiriria kiumia na ni ngucokeria Ngai ngatho tugutithania nawe kiumia giki giothe kugo wakwa ni gukundithiria hwaini mwega na muhoreru na kiumia kiega kina umithio na irathimo cia Ngai yenda na tukinyaniria tukaria giathi muthenya wa rucio cihanda thaa 11 cia hwaini no ndukae kunyeganyura mutambo nigetha tuko tukinyitene na mohoro ma hwaini ma thaa 1 na tabarira ya baratha umuthi ndiro turaria ciigie githomo no akiona githomo bururi uyu uri gitariei ketumegeria mwaro jitago no sisi mwana wangethe ndukae kunyeganyura mutambo Kameme TV, muthegi wa ruriri.